Kianagi are na ukuru wa miaka 40 tariki 21 Septemba mwakaine wa 2017 thaa 4:30 cia kiroko nirioimire gwake mucii mwena wa Kasarani kuria komborete nyumba iria ikaraga hamwe na family yake akiuga ahorirwo thimu kumenyithia ati mami wao uria waikaraga mwena wa Gatanga Muranga ari murwaru muno na niafataraga kuhenyukio thibitari narua na kuringana na mutumia wa Kianagi Catherine Jerry augaga Kianagi ahorire thimu muratawe wari na ngari niguoke amwoe na mutware Gatanga kuhenyukia mami wao thibitari indi kwirikanaga icera riri ritiarongoririo guthikwa na mami wao maya mari maheni Kianagi ritwa riake ria guciarwo ni Joyfrey Mwangi na ngumo yake yatambire wega gikuyo-ini kwanjiriria mwaka wa 2003 kumana na uthaki wa mathako ma ngerekano mathekania na mikwekwe kuhetukira ruthiomi rwa gikuyo Kianagi ari umwe na ona nginyagia thaa ici ni umwe wa thekania na njira ya kuhekania cokothio gwikira magoti mataruku na guthaka ta athuri akuru athekania aria mahete riri uthekania wa ugikuyu angine ta Macangi Kihenjo Kiere gatagati-ini kangi no muno Kianagi oikaine guthaka hamwe mari na muthekania Macangi Mansolo Papa kuringana na mutumia wa Kianagi ni ati muthuriwe ni okire akioyo ni muratawe uyu wari na ngari na wari amutware Gatanga gutwara mami wao thibitari iguru ria uguo aya eri no mari mathie makioyaga murata wao ngi mathie mari hamwe Kianagi na murata uyu wake wari na ngari makioyana na thabari yao ikianjia na riu nirio riari rita ria muthia nginyagio muthi uyu mutumia wa Kianagi kuona muthuriwe Thutha-ini murata uyu moimire na Kianagi niwe wacokire kuhurira mutumia wa Kianagi thimu kumumenyithia ati Kianagi ni orite na ndaronekana ngari ino mari yacokire kuonekana itiganiirio muthiururuko-ini wa bypass ya barabara ya Ruiru hakuhi na estate ya Membley mathaa-ini ma thaa 10 cia hwaini ngari ino ndiaringitwo na hatirĩ handũ ĩngĩekĩrĩirwo cuke gũkorwo yakuruhanĩte mũtino-inĩ kana ona hihi gũtharĩkĩrwo ngari ĩno ĩkĩoywo na ĩgĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ũrĩa Kianagi na mũrata ũyũ wake moranirwo na kana hihi nĩ moire mũrata ũyũ wao wa gatatũ ũgĩtigara ũndũ ũrĩ na kĩriga nginyagia ũmũthĩ ũyũ Riboti ya mbere ya kũragwo kwa Kianagi yandĩkithirio mũthenya ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru na thutha-inĩ ceceni-inĩ ya borithi mwena wa Kasarani nĩ mũtumia ũyũ wake ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ maabitha a borithi mationanirie kuoerera na ũritũ gũthuthuria kũragwo kwa Kianagi kuonona mũrata ũyũ wake ndathingatithirio kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a borithi thutha wa ngari ĩno Kianagi marĩ nayo kũigwo ceceni-inĩ ya borithi kwa ihinda rĩa thikũ nini nĩ acokire kĩrekererio na ĩkĩnengerwo mwene bamĩrĩ na arata a Kianagi makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtandatũ ũguo makoretwo magĩcarania na Kianagi arĩ muoyo kana arĩ mũkuo kũndũ gũtiganĩte ta ceceni-inĩ ya borithi nyũmba cia kũiga akuo na njera thĩinĩ wa matũra matiganĩte bũrũri-inĩ ĩndĩ matigana kũmuona mwaka-inĩ wa 2022 nyũmba ya mohoro ya Nation nĩ yambĩkire ũtuĩria kuumana na ũtũũro wa Kianagi mbere ya kũũra gwake na maya nĩmo maũndũ ma thiriindi tũmegiĩ hihi kĩrĩa gĩatũmire Kianagi agwo Joyfrey Mwangi kana Kianagi aciarĩirwo mũciĩ aarĩ na ariũ a nyina ana na aarĩ a nyina onao maarĩ ana kũringana na mũtumia wake augaga Kianagi nĩ mũndũ wahotaga kũhingĩria bamĩrĩ yake mabataro ma oro mũthenya ta kũrĩha nyũmba kũgũra irio ĩndĩ Kianagi ndaarĩ na ũtonga wa kũgucĩrĩria thũ mwaka-inĩ wa 2014 mũriũ wa nyina na Kianagi wetagwo Maina wa Werũ onake nĩ orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga ũkĩrĩkana atĩ aathiire bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Somalia na akĩingĩrania na ndini ĩmwe ya ũtoi bũrũri-inĩ ũcio ũtuĩria wa Nation ũkĩaga kũheana ũira kana Maina nĩ maranagĩria na Kianagi na kana hihi Maina nĩwe wagucirie Kianagi nginyagia bũrũri-inĩ ũcio ĩndĩ kuumana na riboti ya ũthuthuria wa mĩnyugĩ ya thimũ kuuma kũrĩ rũhonge rwa ũtuĩria wa ngero cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ DCI ũtuĩria ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo mũrũgamĩrĩri wa DCI gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru Matthew Bett wonanagia thimũ ya Kianagi yahoreirio harĩa ngari ĩno marĩ yatiganĩirio
Riporti neno ere kora gofairo ine mwesese nine ya foridiro ilo. Ila uwa kia nagine modu warire na ududhuri ya wakura wakewetele ile gutafanio. Oho riporti neno harinaka muhariga kukuoyo hia kariakara uga afitha wa foridhi ulea watu walithagia gari eno niali ukakua dekithi ya riporti ya kura wakia nagi. Ile afitha uyo wakahodhero ne mabira makema oro mudhenya. Kionereria na uila muiganuati mudhenyo uyo wakura wakia nagi. Gari neno mari, mari hamwe na afitha wa foridhi. Kulea madhi yaga, no tumoe. Ukeleka na hihi bere ya kia nagi kwa guo. Waya hihi kwa lina agushe ni ogatagate inega ake na aduage matoe kaine na hihi age ikio mutego ine. Afitha ogewaru tagawira na ruhogiru wako nina omara marifururi ine. Niara neirie na nyobeno ya mohoro ya nation kuri ya hithuliri ati. Thegi ya kia nagi okoro are na agumo madhako ine magere kano nekuruha nagia na mauduma age maduma ine na omara mari. Kuna kia nagi ni anyititha neti na kikudikimu wa kiruru monokiri ya kia gagayagi aikali akama kis na bypass na shieko shiao ishi wa kia hinya. Detweri ya family ya kia nagi ya yumeliria na ushaba munene na kumekana. Afitha uyu wakone kana ni mauduma igi oi megi ya kia nagi. Ino waridu mireliria ato mire adiki amohoro madhie makahujie. Thie imu memere kiati umaramari dorihaga. Aare moishi wa gari ihida kwa mahida lili atadhaka kama dhako magere kano. Mudhe nyomwe, niyo ilone modu oe na kiri ya kiaru mere ile nekio kiratu mamojo ulie shiuria. Korone ya kiidelirie hali udhaki wa madhako magere kano. Dhaishi turalia nawe agirari agitheri. Mwisho wa mealio. Nomu tumia wake anagi kathiri ni jeri, akaregana na adeto ya mudhuriwe kukuruhanio na shiko shia umaramari. Nehare deto shikuruhanagia mudhekania na murata wake anagi Mashangi Mansolo papa uliamana dhaka midhako meigi hamwe. Atinewe wale ile kianagi. Mashangi agishokia au gire atimiaketa tu bere ya kianagi kura. Aya eri ni mahitanetie na modu wagadhi inajira shiake. No matiari na udhu gata gata inikao. Oho Mashangi agaka anadeto ya kianagi ukoro agekuruhania na umaramari. Akiuga kwa hidari umaikaranetie, oe murata weta modu muihoke ku, ationaliria kianagi alirugurua uhudhuri munena wajohi. Atiri hadu e kuruhanagia ona itato uwolea umaramari. Deto yaka na hihi mudheka nioyo nema nema miwao athi yago tawaradhi vitari diwe kaine. Una hidari ya nation meka gotu ilioyo, mamiwa kianagi ni akoreto ahuruka. Na oyu newe ugea madhereiri ya deto eno. Kuhurago wa kianagi gukoreto walimurigo munene wa meshiria na kigagayo kulea doa nyoba yake kulea guashu ugeririe onagikuo kia mami wao. Na oho, fafa wao akiruwara. Mutumia nashia kianagi onaomagithie na abere na kulea dhirikari kumateithiriria uweza kianagi. Maya data aliria haha. Nekumana na udhudhuria wa gazeti ya Daily Nation, rifoti ya dekiruo ni Mwagi Muiruri kule tariki 18 November, mwakaine wa girigire na mirogo ere na igire. Ugieda kuthoma makiria, utuarika na link ya deto enonego gazeka kiada wa video ino, yani description. Nijitaguo John Kamau.